Ishera ria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta riraambĩrĩirie gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru kũrĩa rekĩrire wĩra mĩhang'o ya gũbokora mĩrigo. President Kenyatta ndũrũrũmagarĩtio nĩ mũnene wa mbirarũ Robert Kiboshi nĩaragathĩrĩirie ũrutithania wa wĩra gatagatĩ ka rũhonge rwa ũkui wa reri na rũhonge rũrũgamĩrĩri wa icukĩro cia meri gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga ndeto ĩno nĩyo ĩtũmĩte mĩhang'o ya ũkui wa mĩrigo ĩgacĩre. President no arathaganirie icera gĩcukĩro-inĩ kĩa meri mwena wa Gĩthumo guthurima mĩhang'o ya ũthondeki wa meri ya MV Uhuru tu, mĩhang'o ĩrĩa yarugũririo mwaka mũhĩtũku hĩndĩ icera rĩake kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Nĩ mwaka wa gĩthurano. Etiguo. Andũ megũka gũtũgayania. Ithuĩ tũtirenda andũ megũka gũtũhũrithania. Ithuĩ tũtirenda andũ a njuko. Tũrenda andũ mekũhota gũtwarithia wĩra ũrĩa twambĩrĩirie na gũtwara mbere na gũcokia indo kwĩ mũingĩ. Kwenda kwaria icio. Nĩkare yoka. Mwena rĩciria rĩakwa. Ainge mũnjĩre rĩanyu. Mwena wa mbita kaunti-ini ya Homabay, President no aracerire daraca-inĩ ya kilomita 1.6 na ĩrĩa nĩ ya mũigana wa birioni 1.6 ĩrĩa ĩkenereirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ wa mbita na Rusinga. Nĩkĩo gũkoragwo kwĩna bata wa thayu. Andũ gũikarania. Tondũ andũ maikarania na kũgĩa thayũ rĩ, nĩguo mawĩra mahotekaga. Akĩranĩra gũcokoro rĩngĩ mwena ũyũ, President nĩahinyĩrĩirie mũingĩ kũiga thayũ hĩndĩ ĩno ya ithurano. Ngiribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngari wa Kamau.